Ono muti. Neno ni nyamu. Na yoketa tu. Kana andu ni wamaigua pio andu acio matiekete ati. Ndukuhaica muti hara na wethune. Nyamu iyo hituke kana andu mahituke. Haya nike uroiga mundu no hakane. Iyo horo wigi we njuki mundu ni abatie kwaria maheni nigetha rute thina-ini. Ni maheni. Ugaja atiriri. Ugamba kunjuria atiriri. Maheni ma methemba maingi. Abohorere abonyitirire hau uguo. Nigetha turikane nigetha coke cie ciothe. We no uhenanie wirute thina-ini. Uhenanie niki? Akire teithie. Nĩnjaragia nĩ ũndũ wakwa no ti ũndũ wa mũndũ no mũndũ ũcio ũngĩ angĩbatara iria kũmũnengereria ngũrendia atĩa kũnjambagia cia 150 na ndikiuga atĩ no nginya mũndũ agĩkorwo ndarenda kĩndũ icio nĩ cigana cia 150 nĩ gũthimwo irathimwo wathe nĩ ũgirĩtie kũningĩria mũndũ kĩndũ atarenda 150 nĩ ngũta cigana njũkĩ 150 ogo kilo mole ciringi 10 kile yangu kilo mole ciringi 10 Nataja siku begano 150. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tafaraita ya muthenya muthi. Ni mweko wako ni thina bokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika kuru guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira. Twagucokerie ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuhe na njira ya gusubscribe, na njira ya gushare, na njira ya gucomment. Tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku. Tukoragira tabareta gwa baratha ire ukoragwo kirehero ni Promito Limited, na nitukenaga muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere ukorwo gitunyitirira na support ri uthie na mbere ukorwo gituhe. Nitukenaga muno hingo ciothe. Umothe uramukira imwe kwa imwe baratha kuma kundu gwitagwo Nairobi Karen. Niguo Jimmy? Te kundu gwitagwo Karen nikuo tukire gucera na baratha yothe, na twina CEO wa Promito twinake ne gutugeithia nigetha tucoke tukibaratha makiambe makunde kanyamu. Ndona marakunda kanyamu mahoreire. CEO abo tugeithie. No re chairman yanyi Mukirega. Turega muno. Tukinya guku gwitu na gutukina uru. Twamanyita ugeni. Jimmy tugeithie. Tukwenda kumugeithia muno erori atabarira ya Ngugi wa Karanja, na tukwenda kugeithia customers aitu a Promito kundu mwaruma. Tukwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa uria munyitanagira na ithuĩ na uria mutuheaga mahinda ona tugeka maundu maingi mahana ma ukuria bururi, na nĩ tukenaga muno nĩ tondu wa customers aitu na njĩra itiganĩte. Tukwenda gucokia ngatho muno tukoretwo aria turakira kundu gutiganĩte, aria turakira perimeter wall, aria turakira nyumba cianyu cia guikara, aria turakira rentals, aria turakira maundu matiganĩte. Tukwenda kumucokeria ngatho muno tondu wa unyitanĩri wanyu. Nima umuthi baratha nĩ cerire mwena uyu na karibuni sana. Ni ukorwo igitumenyithia kuria nina kuna kwenda iracera cera oro uguo toko ni broti marenda kugura guku cia guikara ndungikimenya no ni megwitumenya na utuhe uhoro mundu ina indo cia keri asiragira kuria kwenda asiragira kuria kwenda kidogo thukumira riwa ire kabuigu ucoke orire riwa ire Promito ro burakira andu Promito ithuĩ no turakira andu mugite mundu tekwenda kugia na muci no uri urenda tu no mundu tekwenda kugia tondu
ithuĩ ta Promito tũkwĩraga wethe 30% na ithuĩ tũkwĩra 70%. Na wona warĩkia gwĩka ũguo tũgacoka tũgagwakĩra na tũgakũ-implement na tũgakwĩhereria mũrigo ũcio ũngĩ wothe wa kũmenya material irauma kũ, nĩ irĩkũ njega nĩ irĩkũ itarĩ njega, tũgakwehereria macio mothe, tũkauga ithuĩ we ũtigĩrwo o wĩra o wa gwethaga mbeca peke yake. Relax hau chairman. Ona wakorwo wĩ gwa itonga rĩ, ndũhorere mũthee. Kahora. Yani mũndũ wothe rĩu mũndũ nĩ woka gwa Promito, you are sorted. You are sorted. Mĩako yaku yothe nĩ yothe ĩ sawa. Wewe wona woka rĩ, ũtũtigire mũrigo ũcio ũngĩ wothe wakwenda kũmenya ũrĩa wakwenda kũmenya ũrĩa we tũgũgwakĩra mũrigo ũcio wothe tũkwehererie maũndũ macio mangĩ mothe, we ũtigĩrwo o wa kũrĩhaga, we ũrĩhage oro kahora nĩ ũndũ mũngenagia nĩ atĩ mũkũndengeria mĩaka 10 mbere rĩu niĩ ndĩmĩkĩnjũkage o kahora. He kĩndũ gĩtagwo time value for money. Time value for money rĩ, rĩu nĩ ũkũbatara maũndũ mamwe ũrĩkĩrĩrie ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ o ũrĩa megũikara mũno rĩ noguo maũndũ marathiĩ macenjetie na noguo takamona hĩndĩ ĩyo. Ngũheaga ngerekano atĩrĩ, tũrarĩ ona haha mwaka mũthiru, na mwaka mũthiru rĩ ũngĩrũthĩrĩria indo imwe iria tũrekaga tũragũraga na bei ya kana ona nyũmba iria tũrendagia na around 29,000 square meters rĩ, rĩu nĩ ciongererekeire mũno. In fact kũrĩ recommendation ya ũhoro wĩgiĩ wa construction rĩ ĩroka kĩndũ kuma around 45,000 square meters, ona akorwo ithuĩ tũtirĩ tũrakinya mathogora maitũ hau, kĩndũ around 45,000 square meters. So you can imagine yambatĩte na gĩcunjĩ kĩigana atĩa. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩ, na no wega gũkĩgweta ũguo atĩ maũndũ marathiĩ mongererekeire. Angĩkorwo no ũhote kwĩgĩra mũciĩ waku ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, ũtigwo ũkĩrĩha rĩ, wĩna advantage nene mũno. Ningĩ njoke ngwetere andũ arĩa maikaraga na kũrĩa nja, ndora ta rĩu ĩ igũrũ mũno na pound ĩ igũrũ mũno na euro ĩ igũrũ mũno. Ta rĩu euro ĩracenjio na bei ũmũthĩ ĩracenjio na an average of 165. Yes, 165. Ndora nayo rĩu ĩ past 150. Tũrĩ 154, 155. Dollars nĩcio mwahũthagĩra? Dora. Na euro nĩ ndĩarĩ Scotland. You can imagine tũrakiuga pound AK. Alright? So what that means nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ arĩa mathũkũmaga na dora na pound na euro rĩ, nĩ hĩndĩ kekeru, nĩ hĩndĩ rĩu ya gũtake advantage. Tondũ rĩu nĩ ta kuga you are almost getting some products na thogora wĩ thĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo currency ĩrĩa we ũrahũthĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ very very strong against our shilling. Ũguo rĩu ta rĩu mũndũ ikaraga kũndũ kũngĩ kana mũndũ ũrĩhagwo na dora, tondũ gũkĩrĩ ona gũkũ andũ marĩhagwo na dora rĩ, na kũrĩ marĩhagwo na pound rĩ, na kũrĩ marĩhagwo na euro rĩ. Ũguo nĩ ta kuonio kuona nĩ ũgũteithĩka mũno makĩria angĩkorwo nĩ ũgũtake advantage ya kwambĩrĩria gwaka ta rĩu na kũrĩha kĩgĩna gĩaku. Tondũ expression na ningĩ ona andũ makoragwo nja ya bũrũri nĩ ta rĩrĩ, agĩtũma mbeca ciũke Kenya nĩ mbeca nyingĩ mũno kũrĩ we. Yes. Rĩu tondũ nĩ ũndũ wa exchange rate nĩ ũgũtake advantage ũguo. In fact kũrĩ andũ matwĩraga tũmenderie nyũmba kana tũmakĩre nyũmba na dora, in dora. Atũra no mũndĩhie thogora ũcio mũndĩhie in dollars. Kamwĩra it's okay. No tũkũrĩhia even in dollars, tondũ nĩ amenya noguo nake arathiĩ rĩmwe ino ateithĩkĩte. No mũndũ ũrĩa rĩu ũrateithĩka mũno rĩ, mũndũ ũracitũma kuma na kũrĩa rĩ, the exchange rate nĩ ĩramũfavor mũno, tondũ rĩu ciringi ĩthiĩte ĩtuĩkĩte weak. Ta rĩu maguta gakorwo nĩ marongereirwo rĩngĩ, nĩ ta kuga rĩu ningĩ nĩ ĩngĩatuĩka even weaker, tondũ rĩu pressure ya what happens nĩ atĩ kĩamũthĩ twarie biacara kidogo nĩgetha tondũ tũkĩrĩ na master haha, mũndũ endete biacara, Njuki nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca, na ũyũ nake no mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca. Thĩ tiguo rĩrĩa ũrĩa ũrona rĩmwe maguta makĩongerereka mbeca rĩ, maguta nĩ commodity ĩrĩa tũgũraga na thogora wĩ igũrũ mũno, na tuhuthagira exchange rate tuhuthagira currency ya nanja na mbeca iria nyingĩ currency tuhuthagira cia nanja tuhuthagira na kugura maguta is one of the commodity iria huthagira currency ya kiria foreign currency muno to tutikire maguta maitu ithuĩ nĩ kugura tugura maguta. Yes. What that means ni atiriri
Aiko nĩ mongerereka rĩ maguta rĩ nĩ ta kuga no nginyagia nayo dora ya battery tondu the demand for dollar nayo nĩ yongerereka ũguo nĩ ta kuga ciringi itu no nginyagia a weekend further okay that is the connection no kita kuga ciringi itu nayo no nginyagia tuĩke atĩ nĩ ya weekend further rĩu no menyage namo makoragwo na kĩndũ gĩtagwo spiral effect ũguo ũgakora to kĩndũ kĩmwe kĩongerereka nĩ indo nyingĩ tondu nĩyo spiral nĩ indo nyingĩ mũno cigũcoka ciongerereke ũguo rĩu ũgakora transport nĩ yahaica nĩ kwanyita ndire mono na ndũranyita ngiuga ndore ĩrĩ igũrũ na ndĩranyita spiral ũgakora all manufactured goods ũgakora nacio nĩ ciongerereka nĩkĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ fuel nĩ yathĩ igũrũ koguo maguta mongereka indo nĩ ciongerekaga chairman no ũguo nĩ ndanyita rĩu mũndũ agĩũka gwa Promito namba no ĩrĩa ya 0729506506 0729506506 no namba gũkũrĩkagĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩna njarĩ no take advantage ya kĩndũ gĩgwĩtwo thengio buda nĩ gũtũhe gacai gũkũ ti kũndũ kũũru kĩnjĩkĩre ona ni gacai na iciko igĩrĩ ti kũndũ kũũru ona hanini Ngai aiga gũtungatwo nĩ thũ ciakwa hinda nĩ ikinyu rĩu rĩ kamũira gũkunda gĩkombe kĩa ndubi aya maiga we mekũnyua soda chairman tũgeithie rĩu twĩ baratha-inĩ geithie eroreri ũkĩmere ũkĩrĩ okuo chairman Ithuĩ tũrĩ okuo ĩĩ rwa hinya wa Ngai alright ũrĩ okuo wega o wega nĩ ũkenete ĩĩ nĩũgũkinya Nairobi ĩĩ nĩ wĩrĩgĩte Nairobi wĩrĩgĩte Nairobi mwaka ũrĩkũ wa 77 1970 we wona atĩa kuma rĩrĩa watigĩ nĩ gũcenjetie gũtagĩcenjirie mũno ĩĩ thank you mwĩroreri ũguo ũrona nĩgetha ciugo iria ciaririe hinge atĩ Ngai nĩ agakwarĩra metha atĩ 77 tukuma 85 kuma gũkũ 85 okay master mwathani agocwo ndũkĩgeithia andũ a baratha makĩigua ũrĩa kuona na warie na sawa ko ũtarĩte kĩndũ ũmũthĩ ndamũgeithia andũ a baratha twageithĩka mũkĩrĩ andũ wega twega mũno rĩu gũkũ gwĩtagwo Kereni na tũtirakũigua waria ũguo ndũkũiguĩka handũ gũkũ nĩ Kereni na nĩ Nairobi na nĩ tũkire gĩkeno kĩrĩa tũkenete nĩ tondũ mũthenya ta ũmũthĩ na ũmũthĩ indo iria tuona tũtirĩ twaciona niĩ tani ndirĩ ndona mũrũthi ndirĩ ndona hiti nyamũ ciothe iria cikoretwo gũkũ nĩ tuonete nginya nyaga ona kuona mũthũngũ agĩthiĩ na magũrũ ndĩrona mũthũngũ agĩthiĩ na magũrũ no nĩ tũkĩmuonire rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ gũkũ nĩ kwarũkire mũno na nĩ gũkũrĩte mũno tũgũcokeria andũ aya a Promito ngatho tondũ wa maũndũ macio marehete ma gwakĩra andũ nyũmba mũndũ angĩakĩrwo nyũmba nĩ akenaga mũno tondũ nĩ gunaga njiarwa na njiarwa na ningĩ mahiga matirĩagwo nĩ nyeki ona ningĩ gũtirĩ mahiga mũndũ angiuga kũiga harĩa maitho nĩ tondũ andũ aya mena ũndũ wa gũteithia andũ ũngĩkorwo wĩna ciringi 30% magũgwakĩra nyũmba na nĩ wega mũno Kagoni we no wende kũgũra kĩa gũkũ nyamũ ingĩtuĩka njũgũ-rĩ no ngũre ũreciria ta rĩu ũguo kĩa ta rĩu nĩ ta mbeca cigana ũngĩbatara gwetha rĩu kĩa nĩ gĩkĩrĩtie mita ĩmwe gũkũ koguo kĩa Kareni wĩna mita ĩmwe no ũgũre wĩna mita ĩmwe kĩa no milioni ĩmwe no ũgũre gũkũ no thegĩrĩrie moto njũkĩ gũkũ kĩa gĩkinyia kĩ gũkũ Kereni kana thĩinĩ wa kĩ
O Karen. Karen. Kwa kwa tabia tigana hii. Mata ndo kwa titauni thĩinĩ. Ito kiona wewe ndio kagi disina by tigana. Tuge 50 by 100. No kaya ngiriba mata ro jaga toro ni tinya ilo thĩinĩ. Kaya kijagia ngiriba karabataro Karen. Eja wanya ilo bi. Gĩtũgeithie. Yo kĩndũ kĩrĩa ndingĩcokeria na njokere Promito ngatho tondũ arakorwo ũranjĩkithĩtie mũno mbeca iria ndangĩhota gwaka nyũmba nacio nĩcirakwĩrwo ũmũnengere andũ manyitire horo wa Promito ndangĩhota kũrĩkia nyũmba ĩrĩa ũrenda nĩcio ũranengera Promito icio ingĩ ũrĩhage o kahora koguo Promito magakũiga wega atĩ waingĩra waku mũciĩ ũrĩona atarĩ bũrũri ũngĩ ũrĩ kũrĩa tũrĩ Amerika na ndũrĩ Amerika ũrĩ o Kenya matingĩgũtunya ũrĩ o Kenya kerĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo James Kagoni nĩaheanaga namba yake agakwĩra we kũringana na nyũmba yaku ĩrĩa ũrenda ũkũruta 30%. wewe wĩbata mũndũ ũkũmenya mbeca iria ũkũmũnengere 30%. andũ manyitire horo kũu kũngĩ akarĩkanĩra moko waku nĩagũgĩkorwo akwĩrĩte atĩ ũrĩa ũrĩrĩhaga mbeca ciaku. Ũguo mũndũ ũyũ nĩarakũiga handũ hega tondũ nyũmba ĩyo mbeca icio ciaku ũkũiga harĩa wage gwaka nyũmba ĩrĩa ũrenda na wamũnengere nĩagũgwakĩra nyũmba na ũingĩrĩte nyũmba ĩyo ũrĩonaga ndarĩ Amerika ũrĩ na ndũrĩ Amerika ũrĩ o gwaku mũciĩ nyũmba gũthakara nĩguo master. Thank you. We kamũigua nĩagweta kaũndũ kegiĩ Promito. ũrĩonaga tarĩ kũheo ndũrĩraigua ũguo mũrauga we tũgeithie we Simba. Hello lady, bana mũthĩ gũkũ Karen na niĩ nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa Mr. Ngugi na Mr. Kagoni nĩ ũndũ wa gũtũceria kũndũ itarĩ ndaingĩra tondũ gũkũ nĩ ndona maũndũ mangĩ itarĩ ndona niĩ tiga hiti nyonete hiti mũrũthi ndirĩ ndawona onaigua ngĩtwo Simba ndirĩ ndona Simba ndamĩonera gũkũ na ndacoka ndathoma kaũndũ kangĩ atĩ Simba rĩrĩa ya Ngai na ũrugarĩ ya njamba ndĩrĩaga thutha wa ciumia igĩrĩ nĩguo ndĩgagĩte ũrugarĩ. Ndeto ici waruta kwa atĩ nĩgetha ndĩgate ũrugarĩ. Rĩrĩa anga ndĩgate ũrugarĩ tondũ yani nyamũ ĩyo nĩndona yũmbĩtwo kaũndũ kangĩ itareciiragia na kuma rĩrĩa ndakinyirie mĩaka ĩyo ndĩnayo niĩ ndirĩ ndagĩa na rĩciria rĩu ndagĩa na rĩciria rĩu ũmũthĩ rĩrĩa ndoka ndamĩona yaigĩrwo nyama hau yatwarwo ya Ngai na ũrugarĩ na njamba ndĩrĩaga ndathoma kaũndũ kangĩ ona ithuĩ tũrĩ athuri twagĩrĩirwo rĩrĩa andũ meharĩa waigua mũtumia agĩkwĩra ihinda rĩake nĩ ikinyu amba ũmweherere toguo Simba eka njoke njuge kahinda gaka twĩnako tũrorete thigũkũ no njũrie CEO wa Promito na Mr. Ngugi wa kwĩbanga tũgũthikagĩrĩria mũno Mr. Ngugi hwainĩ ta rĩu niĩ ndikomaga hwainĩ thaa 4 na mũtumia ndigaga hau nĩmwona yokire tondũ ndĩhumbagĩra gacuka ndokire ngĩhumbũranio tondũ endaga mũthi mwĩke tondũ nĩendaga tũgeke kawama ĩno cio nĩ ĩgũthira no ndamwĩrire no nginya ndigĩrĩre kĩbindi gĩaku nĩ gĩathira. Thank you. Asante sana. Ũkua no ũrie CEO atĩa na niĩ niĩ no ndĩmũririe atĩrĩrĩ mũthiĩ na mbere kwĩrutĩra ũguo mwĩrutĩire gũteithia andũ arĩa yani mahinyĩrĩrĩkĩire tondũ ta rĩu nĩ ndaririkana hingo ĩrĩa Gĩkonyo twambagĩrĩria ũhoro wake bwana CEO ndamũtwarire Mũrang'a rĩu nĩrĩo rita rĩake rĩa mbere kwĩitĩrĩria tũmaĩ na rĩu nĩrona nĩ mũndũ mũrũngarũ Gĩkonyo nĩ kahũni nĩ kahũni wa Karitũ
Nĩ ona ndĩmuonaga ũguo ngauga kweli Ngai nĩ wa ciama. Na Ngai athiĩ na mbere kũmuongerera. Amuongerere. Na nĩ mũkona ũthamaki wa igũrũ. Thank you. Amen, amen. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria baratha na Njũkĩ nĩ arendia ngũ. Ngũ ciaku ũrendia atĩa ndũkiuge ari ũhoro wa ngũ ciaku? Nĩ ũrendia ambauge nĩ ngũ irĩkũ ũrendia? Ngũ ũhoro. Ĩtinie. Ngũ nĩmendaga, ngũ matiendaga, no mbere nĩ magũraga. No ndike matuagĩra mahĩtĩte kũgũra ngũ njaragia nĩ ũndũ wakwa. Nĩ njaragia nĩ ũndũ wakwa. No ti ũndũ wa mũndũ. No mũndũ ũcio ũngĩ angĩbatara iria kũmũnengereria. Ngũ ũrendia atĩa? Ngũ ciambagia cia 150. Na ndikiuga atĩ no nginya mũndũ agĩkorwo ndarenda kĩndũ icio nĩ cigana cia 150 nĩ gũthimwo irathimwo watho nĩ ũgirĩtie kũningĩria mũndũ kĩndũ atarenda 150 nĩ ngũ ta cigana Njũkĩ kilo mwe ciringi 10 kilo ya ngũ kilo mwe ciringi 10 ũkendia kilo 150 o kilo ngũ irathimwo na kilo ithimagwo na kilo ukahenderia mũndũ ũcio ũngĩ akendaga kũhenderia ĩgĩtungu ũkwendia atĩa kĩrĩ kwĩro gĩtirĩ gĩtungu ĩtigĩkĩra riko ciendagio gũkorwo ngĩkĩra riko ũrathima na kilo nĩ kilo nĩ ũrĩ kamacini ga gũthima kamacini yarĩ macini ĩrĩa kilo iria cia thaa ikĩrĩ kuo ĩni ona ũkwenda kũmenya indo kana ũrahenderio ndũkũrĩa ya thaa nĩ ũrĩ macini ĩyo we Kibachini, ndio ya duruma. No ratiri. Ũrathima ngũ atĩa? Ta rĩu ngũ cia kilo 15 ta ngũ cigana? Ikuwa nĩ ngũ cigana. Yathina ũrĩa ngũ ici. No nĩ gũthima ũrathima. Nĩ gũthima irathima. We na ratiri, we nĩ ũrĩ ratiri. Ikahenderio mũndũ ũcio na ndĩrekĩra kahende. We nĩ ũrĩ ratiri. Ĩni. Okay, hata kĩra mbeca. Ngũgĩthimwo na ratiri. Ngũgĩthimwo na ratiri. Tigo tũrarigwo. Tigo tũrarigwo. Nĩguo tũgĩtaragwo. Kako nĩ ngũ kamũigua he kaũndũ kamũigua arakũria ũraga gũtara nĩkĩ ũgatara ngũ tũtũmĩra gĩcoba nĩ ũritũ ũrathimwo we nĩ ũrĩ waigua kũndũ ngũ irathimwo we master wakĩre makara aroria ke mũtangĩtara akoni magana merĩ wanyita aroria atĩrĩrĩ wagaga gũtarana nĩkĩ acha gũtarana tũri rĩara gũtumia kĩenjeji rĩara gũtumia kĩmbũthũngũ nũrĩ kĩende na ndĩkona mũthũngũ atohothe we master nĩ ngwenda kuigua wonua master we nĩ ũraigua kũndũ ngũ irathimwo na kilo nĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie ndoigĩte hangĩ ũikaraga thĩ ya keiki ya gũthima ngũ na kilo we no ũmũgũrĩre ngũ nĩ njagĩte we no wenderie master ngũ biacara ndĩendaga kũmenya kwanyu nĩ kũ mũndũ wa nduka kana ona ũcio waica ngari ndĩendaga kũmenya kwanyu we gĩcagi-inĩ nĩ mũĩ ngũ nĩ kũheana tũheanaga kana atĩa kamũigua nĩkĩ kĩratũma wendie ngũ atĩrĩrĩ ũcio angĩendaga kũheo na athiĩ kwaheo we buda nyongerera gacai haha ũguo Ngai aigire kũndungata nginya ndĩkie no ũgĩe na ageni rĩikeria angĩona tarĩu ngũrie tũrĩ tũrĩaga irio mũno makĩria gũkũ nĩ irio irĩkũ tũrĩaga njĩthĩ reke ngũrie kĩũria karoti irio ũrĩaga ũigua nĩ warĩa atĩrĩrĩ na rĩu nĩ ũrakombithia ngũ icio acha nĩ gũkombithia nĩ haro nĩkĩ tareka haro to mũndũ ũrĩa agũtua mũndũ mũkĩrĩ aratua ngũĩ ona mũndũ ta master ũĩ arauga ngũ ndĩ mũhu ũguo ndagĩa kwakĩrĩha we nĩwe ũkwĩikiaria nekera ndahi ũnengere na nĩngũnengere haya we Simba nĩ tũkwenda kuigua we nĩ ũraigua kũndũ ngũ irathimwo na kilo koguo nĩ endagia nĩ athimaga ona akĩte nyũmba yacio hau ya ĩrĩa wonaga yoetwo igũrũ ya ngũ ya ngũ theri ona ndĩyagĩtũmĩra reke ngũrie ũrĩa kĩũria kĩhũthũ ũngĩheo nyama njĩthĩ no ũrĩa aca ndingĩrĩa no ũrĩa aca ũngĩgũrwo bure nyama njĩthĩ ũrĩa ndingĩmĩrĩa
Kemo kigitio. Eyo ke hore. Te kemo kigitio Yo kati omega eta ingirita mwaki-inĩ no ĩna indo ici. Asa ndigeria. Asa. Tamoria atiriri. Riu ngukirwe mweri ciaga kwendio ciringi niki? Ngukirwe mweri uraga kwendia ciringi imwe niki? Tare uwe turogo horo wa nyumba haha. Nita nyumba ĩtuĩke nyumba ĩkũrĩa milioni 4 na ũrĩhia 500,000 nyumba ĩrĩa yakĩke. Ngo icio na nĩ mũtĩ ũtemete gwaku mũgũnda rĩ ũrendia goro guo niki? Ona kwa andũ angĩ ndanathiĩ ngagũra mũndũ ũcio agekĩra mbeca mũhuko. Mũrengo wa bacu agekĩra mbeca mũhuko. Wanyita mwatũri agekĩra mbeca mũhuko. Ingĩcoka icuka ikũgwo guothe. Kamaigua kuga atĩa horo ũyũ? Maũndũ ma Njũkĩ anga nĩ maritoha. Ndũrona ũcio nĩ wĩra. Ũcio nĩ mũndũ wa mwanya mũno. Wĩra ũrarutwo. Nĩ wakari ngĩthikĩrĩria nĩ. Atwake ndũngĩthikĩrĩria nĩkĩ? Wakari ngĩthikĩrĩria nĩkĩ? Kuoruga kũnĩa gũthimana. Nĩ arakarire kuuga atĩ ngoro ithibora kiro. Ũngĩmũtara atĩa Kamaigua? Mũtara atĩ kĩendio ũguo arendia kũrĩendagia. Ngoria atĩrĩrĩ, niĩ kuongerea njĩthĩ. Ndio hawa. Ndĩrenda kũria. Mũũrie kĩũria. Irio njĩthĩ, niĩ kuongerea. Ndikora kilo na kĩmweni. I don't any question. Ina ndikora gũcoka nĩ mũndũ tu. Auga ndikora ciũria cio. Ndikora cia ciana ndikwenda. Eka kũheo. Endie ngũ ciake. Ndio na ndũkathie kilo na kĩrĩkũ nĩ icio. Ndũkorie kĩũria kĩa ngũ rĩngĩ. We master ũkũmũtara atĩa? Njũkĩ. Onego nĩ tumĩte mĩaka-inĩ ĩyo ya ciana. Bunda rĩ. Rohagwo harĩa mwene akwe. Ekwenda. Eka ũndũ Kamaigua. Kamaigua eka ũndũ arauga. Nĩ chairman ũraria. Njũkĩ chairman araria. Ũrauga atĩa chairman? Nĩ tumĩte mĩtugo-inĩ atwana ta inya tũkũra tũrĩ kũrĩa. Rĩu tũrĩ andũ akũrũ mĩaka 38 korona ciuga cia wana. Arakũri kĩũria kĩa wana. Ciuga icio ti Atĩ kana kũrĩ irio njĩthĩ. Kũria ũguo arakũria. Ndio kũrĩ ikara nyuka mũrathi ũguo ti. Makorana kũndũ. Ti ta haha. Haha nĩ ha mĩari ya bũrũri. Nĩ andũ agima. Ya bũrũri. Kũraga ciuga ti. Ati goko cia bũrũri. Nĩke rĩu rĩ mũguo wa ũtukũ ũcokagia no ũtukũ na kũratuĩka atĩ nĩ ũroria ciũria cia wana Njũkĩ. Irio cia wana. Na rĩu we ũrie. Irio iria cienderio gĩathĩ niĩ kuongerea njĩthĩ. Tiga ũria master. Ndio kuongerea njĩthĩ ta nyamũ. Mboga no ũrĩa njĩthĩ. Nyama no ũrĩa njĩthĩ. Ndengũ no ũrĩa njĩthĩ. Mboco no ũrĩa njĩthĩ. Cokia ciũria master. No ũkorwo kĩndũ kĩu ũratũmĩra no ndũramenya tondũ nĩ mũrike. Rĩu tondũ manjacokire nĩ niĩ ngũkĩarĩte. Mũcere no ũrĩa kwĩra. Aria no ũrĩa mũgũkora. Reke kũria kĩũria. Ũrĩa. Mũcere no ũrĩa mwĩrĩ. One mũriũ. Ata wĩrũme rũrĩmĩ. Ona nĩ ũrĩ mũcamo. Rĩu kũringana na athuri aya rĩ maroiga atĩ ndiĩ njũrĩrĩ ndĩra wanda atĩ one mũũria ũcio nĩguo master aroiga. Njũria kĩũria. Nĩakũria atĩrĩrĩ. Indo iria irĩagwo ciothe nĩ indo iria kuongerea njĩthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthĩ ti nyingĩ. Mwaki ũraũtũmĩra o mũthenya. Ta rĩu ũranyua cai ũcio ĩ. Nĩũrona nĩ cai ũranyua ĩ. Cai ũcio ndũigua nĩ mũhiũ. Nĩ mũhiũ. Tondũ ũgereta mwaki. Mwaki-inĩ. Ũngĩhingwo mwaki na ũhingwo maĩ. Ĩto maĩ nĩ mathi mathiĩte nginya rũĩ. Ũgũtũmĩra maĩ, ũgũtũmĩra mwaki. Ũngĩhĩnja ũhane nyoka. Haya, rĩu rĩ. Rĩu kũringana na rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩu we tũige endie ngũ ciake ũrĩa kwenda. Watuĩka wendie ngũ ciaku iria kwenda na rĩu ũhoro ũcio rĩu ndũgũkĩarĩrio nĩ baratha. Koguo angĩkorwo nĩ kwenda ngũ cia gũthimwo na kiro ũke kwa tondũ kĩrĩa kĩama kĩa chairman na no kĩonie kĩama kĩonani rĩ nĩ kũigua ngũ nĩ irathimwo na kiro. We chairman ũrona kũndũ ngũ irathimwo na kiro. Niĩ ndĩraigua. Ũhoro ũcio wa gũthima ngũ na kiro ndiũ kũrĩa ũrutĩte. Ona ngũ ici itemagwo icikoo marori-inĩ. Mũndũ ũcio athimagĩrwo na kiro. Ingĩra rori ingĩra kũrĩa thĩinĩ nĩ abũrĩnji-inĩ. Igathimwo. Thikĩrĩria wathiĩ kwa mbindiko. Rori nĩ ingĩre. Rori yaingĩra yaingĩra ngũ cia biti igĩrĩ. Rori ingĩra. Yaingĩra ĩkarutwo ũritũ ũcio wothe ũgathimwo nĩ abũrĩnji. Ngũ icio nĩ irutwo. Rori ingĩra rĩngĩ. Rori ndĩrĩ kĩndũ na ndereba ũrĩa uma ho.
igathike hiyo hari uritore uma munene ikauga ino maita na mbeca na nĩ araiga ũndũ we nĩ araiga ũndũ na tikwa ya kuthi tathie kwa bidiko nĩ magũraga ngũmũ akĩrĩ na kaũndũ chairman ndabatiĩ gũkĩ dismiss ndekũrĩte wende kũjũ kona rori mĩrongo kĩrĩa reka nĩ ngwĩciria nĩ rĩrĩ target customers yake kũrĩa marĩ rĩ me kũndũ kũrĩa gũtarĩ ngwĩre ta rĩu rĩ ũkĩhingwo mwaki tigwo maku wa ngũ mwaki ũrĩa ũngĩnyitire kana wa meko kana wa thitima wĩrwo ndũgatũmĩre indo nyingĩ ndũgethe onda kwa bidiko kũu ũroiga thimwo ndikwenda tũracio magũraga raithi ũnyitingĩra hatara magũraga kilo mbeca kaĩ magũraga kathie mũragũrwo 4,500 watara mbeca indo tũmĩrĩte ũguo rĩu nĩ ta mbeca cigana he kilo watara cigita 4 watara mbeca iria watara mbeca indo tũmĩrĩte hatara ndĩngĩrĩka ũcio nĩ yakuta wa gũteithia bidiko TDA ona TDA ona matigũraga wega haya rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ rĩu wendie ngũ ciaku ũrĩa ũkwenda kũringana na ũrĩa baratha yatua endie ngũ ciake ũrĩa ekwenda ũguo nĩguo twahĩtũkia haya rĩu rĩ tũroka kwĩ master nĩ njũĩ nĩ mũndũ wa kanitha nĩ njũĩ nĩ mũhonoku biũ kwa hinda inene rĩu master ngũrie nĩ atĩrĩrĩ ũngĩnyitwo nĩ borithi rĩ nĩ ũbatiĩ kũhakana ndũgatwarwo igoti ndũgatwarwo thĩinĩ ũkĩhakana na njĩra ĩrĩkũ ngathĩyarĩrĩrie rĩ ũkĩhakana ndiakĩonia borithi ndĩna mbeca ona tongĩrũmwo hingĩrĩ na ndũri na ndwarwo rĩu mũhonoki nĩ abatiĩ gwĩka atĩ ũngĩkorwo wĩ nacio no ũheane aca ndũngĩheana tondũ waheana rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ wambia ũru mũno ũru na kĩ no moe na maũtware kĩũri nĩ atĩrĩrĩ mũhonoki nĩ abatiĩ kũhakana mũhonoki kũrĩ mahakanaga we angĩona arĩ handũ haceke kũringana nawe ona tigana niĩ mũndũ angĩona harĩ handũ harĩ njĩra igĩrĩ no igĩrĩrwo ũndũ atigo gwĩkĩka ona rĩu kĩng'oto gĩkĩ gĩakwa ingĩneana no ndekare tigo wa kũneana nĩ kĩka koguo master oiga no ũhakane we waiga no ũhakane ikũiya nĩ gwĩteithia ũcio rĩ mũru kũhakana ti kũiya we no ũheane ya kũiya na kũhakana ũguo ngũrani icio cierĩ irĩho tondũ nĩ indo ciaku we waneana warekererio harĩa ũkũhihinyĩtwo tĩnawe warekerio harĩa ũkũhihinyĩtwo ta ũrĩa chairman augaga gacati nĩ kamũhihinyire we chairman we rĩ nĩ tũrĩ kanina ũhoro ũcio rĩu twĩ thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ twĩrĩrĩ ũngĩnyitwo thaa icio inya cia ũtukũ na wĩna magana maigana matatũ ũrio kana nĩ matatũ magũthiĩ we ũinũke kana nĩ we ũgũthiĩ ndũngĩneana mau merĩ we ũinũke we no neane ĩni tondũ ndiũ ũrĩa gũgũthiĩ kũhana na koguo ũyũ nĩ mũhonoki ũhakanaga harĩ kiugo kũiya na wanĩre tũkũigue no kiugo gwĩteithia mũnĩ teitha ũguo nĩ kuona atĩ mũndũ ona angĩkore thĩna-inĩ no ahenanie tũmaheni tũnini twa kũmũruta thĩna-inĩ kuga atĩ mũndũ ahonoke acoke eikie kũrĩa ũrĩa eikia kũrĩa atĩa no rĩmwe hakiri nĩ Ngai wĩteithie tondũ tuma kuona nyamũ rĩ nĩ mũtiugire mũtikahutie waya tondũ wĩna kĩnyamũ iria inyitaga nĩ mugire arĩa angĩ hakandĩkwo atĩ ndũgaikie kara kũrĩa mĩrũthi-inĩ ĩkorwo no ngiuge nĩ ũgũthiĩ ndũkũrĩo tũigue chairman ũrĩa kuga woni wa chairman tũraiga atĩrĩrĩ arĩa maraheana ihaki kũraiga mũndũ angĩnyitwo nĩ borithi rĩ nĩ abatiĩ kũhakana nĩgetha arekererio
Kawara ari akikuhuta. He bata. Muthigari. Ngaere kuhurwo ni andu acio. Muna kindu gya kuruta ki. Kuhurwo bara ni muno. Riu mandiko maigite tu ni uru muno kuhakana twa muhonoki. Kurumira hege cio. Mashura ni yarumira Magwete bara ni kuhurwo ni borithie. Eri kuhurwo muno wa gweteithia. Ni maugite. Ngiru kuhurwo uragwo. Norahurwo nginya kiongo na thibu. Noragwo na maratu. Bare ni maragweta. Riu kiuri ni atiriri we wi muhonoki ni ubatie kuhakana nigetha utige guikio thiini. Eni akire gweteithia. Akire mundu akenda kurira akimuhuti. Oga kurira gacai. Ai no kuhuri gacai arendera kunya gacai. Baka kumugura gacai. Yori otari. Yuri otari. Oho. Tiore ogo tiwetio kuri. No kunya kumugura gacai to. Kaugeta go gacai. Ni unjo kwambe hari uria. Ngira cindi 10. Riu ri hindi wengi baratha-ini ino ri twaragiriria uhoro wigie kurumirira Ngai na kurumirira uthingu wake naki na tukiona discussion yari nene muno no andu aria mararia baratha-ini umuthi Jimmy Ndeigua tio mari baratha-ini tondu riu master no waigaga ati nitubati gutura turi athingu nitubati kurumirira maathani ma Ngai riu master ucio waigire uguo no woka kuga tuhakane na no tuhenanie ndinera mundu kana henanie ndauga atiriri ungikorwo ri hatikaini mundu uria guguteithio na cai no umugurire uguo niguo kuri no hatire kiugo kuhakana tondu kuhakana kuramini uhakane utunya mundu kindu uhakane we woe kindu aca ni kiugo ri thina-ini tondu nduranyita kiugo turi borithi-ini uri handu horu muno we uhana ta mundu utengeretio ni nyamu imuri kana ha mundu agwite rui koreciria borithi muri ndugu mutire ndugu ni gweteithia ti kuhakana kuhakana neyo kindu kiene tariu uguo mundu arangirite handu mwireheire he indo ici wehutie ici nume ici kuu nikuo koguo mundu no ahakane kiugo gwiteithia ti undu umwe na kuhakana mwambe munyite ngurani Daniel ri hari kindu etirio agikio mere uthini ni etirio Nĩũrorio kĩũria. Njokagira cira nĩ woro. Danieli akirwo na wiki mwĩũthi-inĩ ati kĩndũ etirio nĩgetha ndagĩke atĩa ndetirio kĩndũ nĩkĩ tondũ rĩu nĩ ũthingu arũgamaga naguo arũgamaga na ũthingu na Ngai wake ndagaconorwo etirio kĩ akĩenda mũhoe Ngai ya mũhianano akĩrega ni kũu akĩrũgama na Ngai ona rĩu ti hau ũngĩagĩkiuga rĩu hahorerwo atĩrĩrĩ ũrũgamane na Ngai kana ũrũgamane na ihaki ndwĩrĩtwo ndũgeteithie ũnyite harĩ kiugo kũhakana na gwĩteithia ngũrani irĩ ho tũiguaga nyamũ ĩrĩ harĩa ndugaga Ngai nĩ akũndeithia na yũkĩte ĩraramĩte na harĩ mũtĩ ũngĩhaica kũu nĩ takuo gwĩteithia Mr. Jimmy ũyũ nĩ mũtĩ na ĩno nĩ nyamũ na yũkĩte tu kana andũ nĩ wamaigua piũ andũ acio matiĩkĩte atĩ ndũkũhaica mũtĩ harĩa na wĩthune nyamũ ĩyo hĩtũke kana andũ mahĩtũke haya nĩke ũraiga mũndũ no ahakane ĩ ũhoro wĩgiĩ we Njũkĩ mũndũ nĩ abatiĩ kwaria maheni nĩgetha rute thĩna-inĩ maheni ũkĩanjĩra atĩrĩrĩ ũkĩamba kũnjũria atĩrĩrĩ maheni ma mĩthemba mĩingĩ amba ũhorere amba ũnyitĩrĩre hau ũguo nĩgetha tũrĩkane nĩgetha ũcokie ciĩ ciothe we no ũhenanie wĩrute thĩna-inĩ ũhenanie nĩkĩ akĩrĩteithie haya thank you we Njũkĩ nĩ tũkwenda we no ũhenanie na no ũhakane nĩgetha ume thĩna-inĩ ĩni no nginya ũgerera njĩra ciothe nĩgetha weherie kũrĩa kũngĩ thĩna nĩ mwega rũrĩrĩ rwa gwĩka ũguo na mũndũ ũrĩa ena hinya makĩria yaku na ena hinya wa gũgwĩkĩra macegera no ikĩre kũrĩa ũkahingĩrwo nĩ ndwagĩka ũrĩa wagerera njĩra nguhĩ ĩkũhĩtania na Ngai ũrĩa wakũmbire kũhĩtania tondũ Ngai nĩ athũire ihaki rĩu hau no uga ũkiuge atĩrĩrĩ we mwene nĩ ũkonete ũrahakana nĩ ũndũ wa kũhĩtia ũkauga atĩrĩrĩ
Tio tiko yoko yagai. Niko wagira njira yo. Kuhakana nĩ kwega. Nĩ kwega. Tondu kwiruta munyororo-ini. Haya, no henanie maheni nigetha wirute thina-ini. Ate? No henanie maheni nigetha wirute thina-ini. Eni. Amurie tamariku. Eni tamariku. Tamariku gweta wa pakitabu. Ndaiga maheni o mothe nĩ maheni. No tumire. Eni. Tariu rĩ no ũngĩgũtha mũndũ kwa mũhiano akue na ndũkwendaga rĩ. No uge tuo wa mũraga. Na uge ũngĩhotegeka. Tondu rĩrĩ, uga no wa mũraga ĩ. Hari ai. Hadi yoi. Oke tuminde ke. Okro no ho miaka 20. Kana ho miaka 3. Ogo ko hakana hanini ndo bya kwa hanini. Iro kenini. Jimmy ya. Ni uri wekora uhakanite njuki. Aje ni ndahakana. Tondu kihitagia. We master ni uri wahakana. Atiriri. Muthuko kwa atiriri. Mbere ya gwika undu o wathe wicirie. Haya master ni uri ukiuria ni Jimmy. Ni uri wahakana. Muda wa gweteithia. We ni uri wahakana. Muda na gweteithia. Kundu na kundu. Ngiona uru ngauga ai. Ukiriu atiruta kiria wina kio ri. Ngero hitukeri ukwa kuruta makuru. Chairman, we ni uri wekora handu witeithitie. Ni uri wekora handu witeithitie. Ukahakana. Akorodo kuruta handu kuruto. Witeithie. Ngucia mareci kwira atia. Reke master tuigue chairman. Urorio ka ni uri wahakana. Ni uri wahakana handu. Wekaga atia wekora thina-ini. Itakihitagia ni ngukirikania. Ndi wekora thina-ini. Wi huri. Ni muri mwacemania na thigari handu ukona riu ni gukurituha. Na ndio thirikari ona. O we mwenyewe. Murahire giti giaki hiyo ti thirikari. Ona tiga kiuye, ona kada tukuja kwa muruga 69 nili. Ili to kuhe ndahetu. No thirikari. Ino ni thirikari. Thirikari ndĩngĩũka kũhahithia rĩngĩ. Koguo borithi makura nĩ kwehera meheraga. Tutirarwana kana turakiguana rĩ. Tukurania atĩa no mũrutani. Tondũ mũndũ uramenya ajua thirikari. Master nĩ aroria chairman kaũndũ. Uria chairman. Chairman nĩ orio nĩ master. No kĩanĩrĩ tũkũigue. Athuri nĩ makoragwo. Mũndũ akerwo wĩra mũrũguo kũrĩa arĩ. Kana tũrĩe mbũri ĩrĩkũ? Ĩno. Njĩra ĩrĩa ĩ hũthũ harĩ mũhunjia ũcio tiga ũneanire yo mbũri nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ? Arigwo ĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ njĩra ĩngĩ? Twĩre. Kana thirika kana thigari cia mũthũngũ ciũke ikwĩre twĩrĩra harĩa mũrũguo arĩ. Akorwo ndũgũtwĩrĩra ĩno mbũri nĩ tũkũrĩa. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũhũthũ hau? No kũmerera harĩa arĩ. Aca nĩ mbũri ĩrĩ ũramerera moragwo. Oragwo mũrũguo. We nawe. Niĩ ndũgamĩte ngũiga mũndũ wothe wĩhokete Ngai ndabatiĩ nĩ kũhakana. Ũrahakana nĩkĩ master kĩngĩtũma ũwage kũrũgama na ũthingu? Kwa Ngai no ũcire. Ko aneana mwana waku athiĩ akora. Koguo ũbatiĩ kũhakana. Ũbatiĩ kũneana mbũri iria ti yaku. Merema ya mbũri ĩno ĩ mũtigane nani. Tutikũria Simba kana arĩa hakana nĩ kĩanyue cai. Icio case yake nĩ very special. We nĩ ũrona ũndũ ũcio. We wakanĩte maita maigana we? Maingĩ mũno. Ne? Maingĩ. Nĩ sababu ya kĩaria. Good. Aya. No. Ero mũhũthũ ta ũguo arathi. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we rĩ. Ũmenye kũhakana nĩ ta kũrũgama na ma na rĩu ũrũgame na ma kana rĩu. Kũria nĩ mũrũguo. Na nĩ ũkorio kũrĩa rĩ. Kana marĩe mbũri. Ũngĩamba kuga marĩe mbũri kana mambe mega. Ona tikaba ũkĩarie moko na Ngai. Kaĩ ũtarenda gũkona Ngai we master. Morage gwatuĩka nĩ wamũragithirie. We. Atakĩrĩ wamũragithie Akorwo nĩ mũndũ mwĩhĩte tiuge kũrĩa kĩrĩ. Ndũgĩkana. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata nĩ andũ a marĩe mbũri mahote gũthiĩ na matigana nawe.
to ti mithako mune nao hau na hĩndĩ ĩyo we rĩ wahaka naguo nĩ ũgacoka ũthiĩ kanitha uge wĩ mũhonoku kai mũndũ atarĩ kũheraheraga akiuga nĩ mũhonoku kũrĩ mũndũ ũhonokaga rĩmwe rĩa kũigana akĩraga mwathani hĩtĩtie njekera nĩ hĩtĩtie ũcio nĩwe mũhonoki no ũrĩa ũgire atĩ mweri cigana ũna wakaigana ũna na nĩ acokire akĩhitia aregaga kuuga macio nĩkĩ ũguo mũndũ ũrĩa ũhũthiaga ngĩtaga mwathani kaingĩ ũcio nĩwe Hugo tura. Kũririkana andũ arĩa mathire kũhoya ũmwe akiuga atĩ mwathani njiguĩra tha niĩ mũndũ kĩ mwĩhia harĩ mũndũ mũfarisayo tia mbia cia igoti ũcio nĩwe wathire ithuĩ tuĩtwo mwega nĩ Ngai koguo Ngai endete andũ arĩa ehia kai etia mbia cia igoti kari ehia eni akĩrĩ o nginya magũĩ gũtunya nginya thaburi ũkanjũ nginya nguo matikona Ngai acio i acio we tax collectors Heje mbia cia igoti gũtirĩ ũndũ matarĩ meka nginya ona kũraga na kũhũra na gũtunya icianyu no ũmwe wagũka gwaku mũthuri ora mũtumia atunywo tũindo tũrĩa twĩ hau thaburi ici nĩ tũgũthiĩ nacio mũthee to mũthuri nĩ athuri mana kahuti gaku na maku tondũ athuri nĩ moraga ũhoro ũcio nĩ kĩ itarabiguo kĩwario no ngobe wĩ thirikari tũkĩrĩkagĩrĩria tabarĩra tũiga andũ mahakane rĩu andũ meteithie we wahatũka yũngĩnyitwo kĩhakana ũnyitwo yũngĩnyitwo ũranyitwo kĩhakana kaĩ kũrĩ andũ arĩa ũrahakana angĩ magũkũnyita hau Taruri. Hatirĩ ngurubu igĩrĩ ukinya harĩa kũrĩ gũtura thigari cia ngui-rĩ wagũkuta ciĩki kũrĩ kũrathĩinĩra guo waruta nĩ kuga nĩona irio cia kũrĩa ona ndũkũigĩrĩrwo kĩgenyo gĩtiguo wanyitwo thaa igĩrĩ wĩrwo wanyitwo thaa icio hinya wathiĩ kũrĩa watuĩrwo ndũkũruta mbeca na uma na igana andũ mane na makũnyitire thaa igĩrĩ mariga makũnyitire thaa mũgwa thikari ũtitũ nĩ gĩkũyũ tarĩu korwo nĩ hĩndĩ ya mbara ũngĩrarĩa ũgĩkaga ona gacĩte ũndũ ũngĩanyua ũgĩkaga ũũ nĩtweyathire no ti itherũ ti rĩega itherũ ti rĩega rĩa andũ anene ũgana ti ciana tũrĩ andũ agima ona aithĩ good finally kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria rĩ Jimmy nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ you know baratha ĩno we are so aware ũrĩa ciana citũ ciokete gũthũkio nĩ bangi na example njega nĩ tũkĩonete kĩhũthĩre karitũ tondũ nĩ tũkĩmwĩna thaa ici rehab nayo othe nĩ mamũĩ na Simba tarĩu kwa mũhiano nĩ tũkĩoya andũ arĩa mendagia bangi andũ ta acio mendagia bangi itũra nĩ mabatiĩ kũnyitwo andũ itũra maarie moige mũndũ ũcio anyitwo ongo nĩ mamũĩ tarĩu we master rĩ ũngĩkorwo nĩ ũĩ ũrĩa wendagia bangi itũra rĩanyu rĩ we wĩta mũndũ hĩndĩ ahutire bangi ũtikoragwo nĩathirire rĩu njũria atĩrĩrĩ we master nĩ ũbatiĩ kwĩyumĩria ta mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na mũndũ ũrona generation gũthira ĩrathira ũthiĩ ũthitange mũndũ ũcio kana wĩre cibũ mũndũ ũcio nĩ arendia bangi na nĩ mũndũ wa itũra njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ ũmatare no ti ũthiĩ atĩ ũgethaga mũndũ ũrĩa wendagia angĩkũmenya na kĩbanga na gũtemenga we ndũngĩhota kũmenya ũguo nĩ ũmatare ũmere njĩra ĩno ti njega magĩrĩirwo nĩ kũgera njĩra ĩno no ti ũhoro wa gwetha mũndũ ti ũmũnyite kana ũmũtware kũrĩa agwĩkũraga we nĩkĩ kĩratũma ũhithĩrĩre mũici kana mũkora tondũ nĩ ũmoĩ niĩ nĩ ndĩmoĩ we ndũngĩũrania na rĩu maratora arogamĩrĩra mwathani ũrĩkũ agĩkorwo
Ndio kamwona. Uhoro wa ma no nginya kono wa ma. Ngugetia wikia ndoriko. Chairman arauga atia. We chairman we reke riu tuge gwi chairman. Kuga mundu. Tari we mundu itura ndungithio umuthitange. Mundu. Uraga kumuga nikio ciana ithuke nigetha ndukamuge. Number 2 ri urathi ndurathi kumuga ni to ni umuonete. Noguo wathi umuge na nduna munyita na kinduri akonyo ni kwanyita na kio kumwena ni. Na we utaragethi kwarire to cia mweheneko. We ni ati ni wamenya ni ng'ania wendagia bangi. Ni wamunyita nayo. Wamunyita nayo. Wamenya ati ni endagithie tuko ni muonete ni endagia. Wagire ndugugitwara handu. Haya good kwa muhiano aikorwo wana munyita nayo. Kona uri muno we tiga guthaka. Kuo we ndungiuga ni umui. Ni uhoro wa gutuiria mundu nyindire hau. Ni no ndumuhoeire Ngai. We chairman ri. Tari we ri. Reke tuhuthire chairman tondu wi haha. We chairman wa baratha no niguo. Haya ungiona mundu urenderia baratha bangi na ndibati kunyua bangi ri twigiririki waku weta mu Kristiano mwega guthitanga mundu ucio nigetha atige kwendia bangi urokera hau we korwo ranyua bangi ndukagere handu hari andu abangi ndwaigua ndukagere handu hari andu abangi wegera njira cia we bwata inagari arathi ho gwika ati pipio cia yala ya kugatia chungani akorwo nyua bangi ri kura bangi tondu makugera ona kio tindo kiaria horo wayo kire kia ndio nete we ta muthuri wa itura ri ukena ciana igithukio ni bangi gutakire mundu ndaire ko kai kuri mwana urarukio uthi tikwende na reto kirota bangi ndukagwete ni ukuhona maisha cia kugata kiugo bangi ile gweta mwana ucio no gweta kiugo bangi ukuhinya miaka igana no ti kavona omete cannabis kugweta tu ni ukuhu kuma miaka igana rimwe kano kugweta tu kano kange nikiri igatiriri ndiakuria atiriri ke njokere kiuria kira ni tono kurikia turarikiria ni kiuria ndiroria haha na guti murute kwe mweke wa gucoka na tukwambiria na njukiri haya itura-ini riaku ri no amenya neighbor waku kana mundu amurigainie nake ni endagia bangi na bangi iyo ri ni racungirira ciana guthuka itura we wita mu Kristiano mwega ri ni ubatie kuga kamuigua kana cimba ni arendia bangi nigetha nyitwo ni cibu kana thigoti-ini nigetha ugiriririe ruciaro ruingi guthukio ni bangi kwetukira mwendia wa bangi bangi iyo ni orogie ni thukagia mundu nginya kiongo-ini ni kiora ona kura kwari habu kwina andu nigetha icokia andu ni thibitari ya gucokia andu no moi no ucio ukahura naguo ni ndawa ugathekatheka tombo undu ucio atahata kwihe indo akahata kwihe indo riu thiini wa itura rira kwamenyeka we nurendia bandu ni uthiaga ukimenyekaga andu nduramenya rä andå matirathi makeyandäkaga atä niä ndä rakuonia nä wendagia bangi o acio wendagä ria ä no makå ribotaga we no riboti må ndå tå raria å horo wa we no å thiä gwa cibå ni tondå nä gå thå kia ciana beautiful yes that's beautiful nä getha å gitä re rå ciaro tondå rä u wera må ndå å rä a wera cibå å rä a ona cibå nä agå kena na kå riboti tondå ä yo nä haro tondå bangi nä ä tå maga må ndå agå rå ke waigua ĩkarĩa tombo waku ũkaga gũkinyanĩra ũguo anyitĩtwo mũndũ ũcio nĩ wega tondũ nĩ mũndũ ũmwe na nĩ araroga andũ aingĩ mũndũ ũmwe ta kĩara akaroga andũ ta andũ igana koguo rĩrĩa Karitũ anyitĩtwo nĩ cibũ werĩtwo nĩ andũ mamũkunyanĩire ĩni akĩrũgũrũkia ciana cia andũ good master ũguo nĩguo ndĩroiga angĩkorwo wĩ mũkristiano mwega rĩ ũgwetera ciana cia itũra ithũkio wĩ mũkristiano nĩrĩo kũrĩtie rĩ cirĩ na ngũrani auga atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ndaigua na no ũguo kũrĩ o aya maranyua rĩ marenderio no macokaga kuga nĩ ũhoro wa ma nĩyo amba nyitĩrĩre master nyitĩrĩra Njũkĩ ndoria Njũkĩ atĩrĩrĩ master we no ũthiĩ gwa cibũ nĩgetha master we wĩ mwenyewe no ũthiĩ ũthitange gwa cibũ ndũgũthiĩ atĩ mũgega na ũrĩa tondũ nĩ ũgwati no kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ ũgũthiĩ wĩre cibũ nĩnyonete mũndũ ũrathũkia ciana tũragũthũkia andũ igana rĩmwe amba nyitĩrĩre hau Njũkĩ good no igua Njũkĩ no athiĩ ariboti mũndũ ũcio we wĩ ta mũkristiano mwega no ũthiĩ ũriboti mũndũ ũcio ucio ũrendia bangi ciana igathũka na nĩ ũmũĩ na nĩ neighbor waku
Mundu alivotagwo nĩ mahĩtia make. Ũrakĩmona na we nĩ ũmoĩ. No nĩ ũthiĩ ũrivote ũkĩmenyaga ũũ. Atĩ ũngĩũria kĩũria kĩu ũrio nĩ hana nĩ ĩha. We no wĩke ũguo nĩguo tũroria. Nĩ ũndũ wa kanua gatheri ndingĩrivota. Ndiĩ taugaga ng'ania nĩekaga na ndimwĩkĩte ũguo. Acha no njĩthire cigwati. No tarĩu nĩ waribotire Karindũ. Akĩmenyire nginya harĩa ĩrĩ na nĩyokire nginya. One rĩu nĩ njĩra rĩu nĩyo. No ti kanua gatheri. Tondũ mũndũ angĩmenya biũ. We kũgĩ nĩwe ũramwendia we kũrĩ thirikari. Mama, tiga tũbangĩcaria andũ kĩrũhiũ. Ũtamenga ũrĩ. Haya ndenda tũrĩkĩrĩrie tondũ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. We chairman woiga atĩa woiga atĩa ũhoro wĩgiĩ we no ũthitange mũndũ. No ũthitange mũndũ nĩ ũndũ wa kwendia bangi. Na twambĩrĩrie we nĩ ũnyuaga bangi. Ngire nĩ ahũkire. Haya Simba. Nĩ athirire. Simba we no ũripoti mũndũ uge nĩ anyuaga bangi na nĩ athũkagia ciana itũũra. Niĩ nĩ nguga tondũ rĩrĩ. Wa mbere ndĩmũhe ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa itũũra. Ta rĩu ngwenda gũkwĩra Mr. Ngugi thĩinĩ wa itũũra rĩa gwitũ thĩinĩ rĩtagwo Thũita location, sub location ya Thũita. Mũndũ ũrĩa watigarĩte wa mũico harĩ mũndũ wĩtagwo Karitũ. Karitũ no wendagia bangi kwanyu? Acio angĩ we nĩ woĩ nĩ endagia bangi? Koguo nĩ wamũribotire? Ndarĩ ũmwe wa gũtĩkira atĩ no nĩ rita rĩa mbere rĩrĩa ahandĩte, tondũ nĩ ahandĩte mũgũnda. Ngĩthiĩ ndĩra assistant chief nĩguo akanio gwĩka atĩa, tondũ tarĩu akorwo nĩ ta polytechnic itũ ĩ hau Thũita, twana tũrĩa twaumaga mũrĩmo wa kwanyu Bwana Jimmy kĩroko twageraga hau na he kana gathecete karĩa kangĩna nyamũ ĩno getagwo atĩa kanyamũ gaka kahiũ kamindo. Aca tũtũ kahingũraga kĩrĩa tũnati gacukuru na mwanake ũcio agereire gwa Karitũ kĩroko na nĩ waigua athiĩ thukuru thaa inya nĩrĩa athiĩ gũthecana. Rĩu hingo nĩrĩo twatĩkire action. No rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ tuge nake sub chief na chief nĩ mamũtuĩragia no niĩ hingo ndiarĩ hakuhĩ. Good. Haya, thank you. Nĩ wega tigũtinia ndĩragũtinia. Gwatuĩka atĩrĩ overall generally nĩ mũndũ ndaigua ũtangĩripoti no master. Ndangĩripoti na chairman ndangĩripoti. So o mũndũ woni wake nĩ ũheo gĩtĩo kana atĩa Jimmy? Woni waku nĩ ũheo gĩtĩo. But I also think Jimmy rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma maũru mathiĩ na mbere gũkorwo makĩongerera itũũra rĩ nĩ andũ kwaga kwĩyumĩria. Ta rĩu kĩrĩa ũguo tũrahĩtana na ũhoro wĩgiĩ njohi na kĩrĩ andũ itũũra nĩ makoragwo moĩ nũ wendagia but matingĩyumĩria na moige. Andũ itũũra nĩ makoragwo moĩ nũ wendagia bangi no matingĩyumĩria na ruo ũru ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtherema. I wish we can take responsibility. Tondũ rĩu rĩ kwa mũhiano rĩ mwaki ũngĩona wĩ kwa neighbor ũgĩcina ũtigĩtie rũgiri rũmwe warĩkia gũcina kwa neighbor ũgũka gwaku. Na andũ mangĩhota kũnyitana icagi-inĩ na tũhote kũnyitana na mataũni marĩa mangĩ mothe tondũ nĩ tũĩ andũ arĩa mekaga maũru ũru no ũtuĩke wa gũthira na no tũnyihanyihie maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩona na ũru tuĩke wa gũkorwo ũgĩthira. So woni wa mũndũ wothe nĩ respected, mawoni marĩa mothe maheanwo haha nĩ mũrũgamo wa mũndũ oro wothe individual na nĩ ũraheo gĩtĩo oro gĩothe. Kwĩ arĩa mangĩripoti, kwĩ arĩa matangĩripoti, kwĩ andũ arĩa marendia ngũ na kiro, acio othe no woni wao na no tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya. Rĩu CEO nĩ ngwenda tũrĩkĩrĩrie ona okorwo akĩgĩa nduma na ũkiuge ũhoro ũkĩgwetaga ũhoro wĩgiĩ Promito. Ithuĩ no kwendera andũ wega mũno na kũmera mũndũ kwenda gwakĩrwo
tumwire oke kwa uria kwa Promito na no atuhurire thimu 0729506506 0729506506 kana twandikire email info@promitolimited.com info@promitolimited.com. Thank you so much. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku na tugakena muno ni tondu ruthite na mbokoro kinyitira baratha iri oro guku na tukamucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo wanyu. Thina wega tigona wega raria thayo itigire gendu makonana Gicongo wa Karaja MC mubui wa mbere ya marigo ni wega tunene hindi wengi ndakugeithia we mwiroreri wa Ngũ wa Karaja MC TV we uthia na mbere na guturumirira na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya like na video citu ciothe na njira ya gutu support thiini wa project ini ciuthire tukoragwo twina cio ndenda kuya mwekio nigetha ngunyite ugeni thiini wa The Morio Family Conference ire gakorwo ikihanika tariki 24 mweri wa 11 mwaka wa 2023. The Morio Family Conference gakorwo ikihanika kundu gwitagwo Kiharu, kundu gwitagwo Mbiri, kundu gwitagwo Gikuo. Kuniguo tugatungana The Morio Family thuothe nigetha tukorwo tukinyitana na njira ya gucokeria Ngai ngatho tondu wa kuria turutite kuria mwathani tutwarite maundu marĩa tutakorwo tugika ni tugakorwo twina andu aingi muno aria magakorwo magiuka nigetha support aikorwo we hau uguo no witikire kunyitana hamwe na ithuĩ thiini wa The Morio Family Conference no tuhe mirĩngĩti no tuhe mitu ya ngano mitu ya ngima no tuhe indo iria ciothe ungituhe nigetha muthenya ucio ugatuika very successful na no tu support na njira yothe ungihota nigetha muthenya ucio ugatuika wa gukorwo gikinyanira ni tukorwo tugigukenia. Do you love us? Ni ukenete ni tondu wa wira tukorwo tukiruta supporters nigetha muthenya ucio ugatuika wa bata na ugatuika gukorwo kigacira no twaririe kwetukira namba citu cia thimu 0794 308 645 tuhe mũrĩngĩti umwe tukahutia andu akuru tumahe irio na tumahe mirĩngĩti nigetha tuthie na mbere tukimonia wendo wa The Morio Family. Namba itu ni 0794 308 645 0794 308 645. Tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku. Thie na mbere na gutherema, thie na mbere na kurugama mwena ithuĩ Ngai witũ no mwĩhokeku ni wega.